Thengia wa igoti kurugamia mihango ya kwarĩrĩrio kwa mũtaratara wa Riendekithia rĩa kura ya mawoni rĩa Punguza Mizigo bunge-inĩ cia matura, atongoria angĩ mathiĩte ona mbere kũmenereria Riendekithia rĩrĩ. Kaunti-inĩ ya Busia, atongoria amwe morĩtie bunge ya gĩcigo gĩkĩ kwaga kũhĩtũkia Riendekithia rĩrĩ. Pesa ambazo zinavujwa ndio sababu sisi Wakenya wamechoka. Hawajachoka kwa sababu ati kuna kazi ya tufanyi, wamechoka kwa sababu pesa inaibiwa. Tutakuwa nyuma ya Building Bridges Initiative, because Building Bridges Initiative ni mambo imetoka kwa wananchi. Wametembea kila mahali, hata Busia walikuja. Wananchi wakapatiana maoni ya ile vitu wanataka ifanywe na ile wanataka itolewe. Na hizo Building Bridges Initiative report ishapeanwa. Tunangoja tuambiwe nini iko hapo ndani, so that now we can come up with the questions for the referendum. Makiuga gũtirĩ hĩndĩ mũtaratara ũyũ wa Punguza Mizigo ũngĩhĩtũka kaunti-inĩ 24 ta ũrĩa ũrabatarania kĩwatho, mahinyĩrĩirie kũnyihia namba ya bunge tikuo gũgũteithia bũrũri. Ningependa kumwambia ndugu yangu wa Ukoti, hii kule bungeni, leta hiyo kitu yako, tutaiua, haitapita, kwa sababu hatutaki upunguze constituency, upunguze wards, upunguze na counties. Kaunti-inĩ ya Baringo, atongoria mararia rũthiomi ngũrani makiuga nĩ maranyita mbaru mihango ya gũcenjia gatiba wakorwo nĩ gũteithia kugaciria miturire ya Kenya. Kuna mipango nasikia wengi wanataka kutengeneza katiba kupeana ukubwa, maofisi, nafasi ya uongozi kwa watu wachache. Hiyo hatuwezi kubali. Mpangilio yoyote ile itafanya sisi kupata pesa ikuje kule mashinani, hiyo tu. Hii mambo mengine tunawajia Jeptumo na senators kule Nairobi, lakini mpangilio yote mkiweka, wekeni pesa ikuje wapi? Kũngĩ nakuo mũmbunge wa Gũthukio Maina wa Kamanda nĩ agathĩrĩirie ngeithi cia ũiguano gatagatĩ ga President Uhuru wa Kenyatta na Raila Odinga, akiuga nĩ icangĩire hanene harĩ kũrehe ũgarũrũku bũrũri-inĩ. Makinyitana na president wakarete mambo ya handshake, andũ mageithania ithe matiendana. Sasa tulipendana kwa sababu ya handshake, tukawa kitu kimoja na Kenya moja. Hamwe nao Kamanda nĩ anyũrũrĩtie arĩa marahũra ũteti wa mwaka wa 2022 akiuga nĩ wega andũ gwĩka maũndũ ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungatĩra Akenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.